wa kipekee. Ichokoza nikubonde ladha yako, wacha tu ukatamu. Dispenza na nyeupe, dispenza yapatikana kote nchini, bei yake is the best. Dispenza, tulete familia pamoja. Tired of the old school way of opening a bank account? Say goodbye to long lines and endless paperwork. With NCBA, you can open an account in just minutes right from your phone. Hakuna stress, hakuna long queues. At NCBA, we're making it easier. Open an account online on the NCBA Now app in minutes. Download the NCBA Now app today to open an account, save and transact from anywhere at any time. Terms and conditions apply. NCBA Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. NCBA. Go for it. Hiwe mwarimu nado andikithĩtie endo aku rungu rwa Teachers Medical Scheme. Nĩ ũraririkanio mandĩkithie nĩgetha wĩgitĩre hamwe na famĩlĩ yaku. Kũmenya maingĩ, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Nĩ thaa 4 na ndagĩka 12. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Starsoft Water Lily Fabric Softener. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta wendo wa nyina wa mũndũ, wendo wa kũhoreria ngoro wa hĩndĩ ciothe. Na rĩu wahũthĩra Starsoft Water Lily, ũndũ ũcio ndũrĩ hĩndĩ ũgathira. Starsoft Water Lily nĩ ũrĩ mũtararĩko maita mana makĩria, gũtigĩrĩra atĩ nguo ciaku ciĩna mũtararĩko na mũrukĩ mwega ũrĩa wĩikaraga mũthenya mũgima. Starsoft Water Lily yonekaga na bagiti ya thogora mũbacĩrĩre, tondũ wendo na ũtheru itiagĩrĩirwo nĩ kũnyiha kana gũthira. Igeria Starsoft Water Lily ũmũthĩ no ciringi 20 tu, tondũ gũtirĩ wendo wa gũtũra ta wendo wa nyina wa mũndũ. Irema kia moria waheana ndũrũme Iburahĩmu awetire njire ũwĩtarĩtwo nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũtani wakwa thũ ciakwa cikĩwa wena worĩa no motho wena weno kũnduga no ũtani wamucenjeria rĩtwa kĩmwe ta Iburahĩmu no kĩmwĩra atĩ nĩ ũkamũingĩria agwĩtire rĩtwa Jehova Elishadai ũguo nĩ kuuga mũhingia wa irĩko ũwĩtarĩtwo nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũtani wakwa thũ ciakwa cikĩwa mwena worĩa no motho wena weno kũnduga no ũtani. Jukwaa limeshika moto na pressure inazidi kupanda kwenye Next Superstar. Wawaniaji 10 bora wanajituma ipasavyo. Lipia subscription yako kwa miezi miwili tukupe free upgrade ya bouquet ya juu kwa siku 60. Vocals za ajab, performances murwa na ushindani wa kumtafuta superstar tajika wa Afrika. Kila performance inaweza kuibua mshindi au kumtoa kwenye ushindani. Ni nani atapanda? Ni nani atashuka? Na nani ataibuka mshindi? Yote kwenye Rainbow TV Plus. Piga star 858# kutumia self service. Hia maisha kidijitali. Kameme Classifieds.
Mwarimu ni wandikithĩtie endwa a kũrungũrwo Teachers Medical Scheme. Mũtaratara wa kwandĩkithia dependents ni mũhũthũ. Hũra *865# kũgerera Safaricom kana Airtel. Ũrũmĩrĩre makinya na wĩyandĩkithie hamwe na endwa aku. Hũthĩra link ĩrĩa waheo gwĩkĩra maratathi maku ta certificate ya kĩhiko, birth certificate cia ciana na arĩa mena mĩaka gatagatĩ ga 19 na 25 wonanie marũa mao ma cukuru. Hũra *865# ũmũthĩ nĩguo ũgitĩre family yaku. Afya kwa walimu ni afya kwa wote. Kameme Classified. Nĩ thaa 4 na ndagĩka 16 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Sawa Petroleum Jelly. Rĩrĩa wĩ mĩhang'o-inĩ yaku ya o mũthenya, ririkana kwĩyenda na kũmenyerera ngothi ĩyo yaku ũgĩtũmĩra Sawa Petroleum Jelly. Sawa Petroleum Jelly ĩgitagĩra na ĩgatiga ngothi yaku ĩnyoroku ona hĩndĩ ya heho. Sawa Petroleum Jelly yonekaga duka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora mwega. Kwĩna Sawa Petroleum Jelly ya Cocoa Butter, Sawa Original na Sawa for Men. Sawa Petroleum Jelly nĩ mũrata wa hakuhĩ wa ngothi yaku. Jumamosi mwezi 9 August. Kameme kayo kamwike na Kameme TV tukenyitirira mathaga maitu turakũrehera Mataha Festival kuria Juja Fairlands kilomita 2 umete Juja Town. Nyĩmbo citũ, irio citũ, wago witũ, mathaga maitu. Samido akwĩhũrĩre mataha ma Jahi, Waithaka wa Jane akwĩhũrĩre mataha ma Jogo, John Jage, Joyce Wamama akwĩhũrĩre mataha ma Miji, Kariuki wa Kiarotara, DJ Dibul. Mambo itakuwa mzuri. Kuingira ni 1500 na muri andũ atano nĩ ciringi 6,000. Hũra tigiti waku kũhĩtũkĩra *672*55#. Ũka tũrũmanĩre mataha maitũ. Kameme kayo kamwe tukigacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega Kagari 92.3 FM. Kameme kayo kamoinge. Simply for the best. No Kameme, Kameme, kayo kamoinge. Bengi ya NCBA rĩu nĩ mahũthĩtie mũtaratara wa kũhingũra account. Na rĩu no ũhingũre account ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera NCBA Now app. Kũmenya makĩria ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, njĩtagwo James Macharia, CEO Top Care Labs Kenya. Andũ aingĩ managĩa na matanya ma kũgũra buroti no magetigĩra. Ithuĩ ta kamboni ya Top Care twĩna mũbango wĩtagwo professional undertaking, harĩa tũgwĩtĩkagĩria ũke na wakiri waku na gagwĩkĩra maũndũ mothe ma transaction. Nĩgetha rĩrĩa ũkarĩkia gũtũrĩha no title deed ũkoya kwĩ wakiri waku. Na rĩu twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 only. Joska Kagudo Road turakwenderia 445,000. Na Kuoma 2 turakwenderia 285,000. Tucerere Ruiru Town, Greek Towers first floor, kana Ruai Town, Ruai Plaza. Kana ũtũhũrĩre thimũ 0708 000 999 or rĩngĩ 0708 000 999. Top Care Lands, your trusted home for investment. Nĩ thaa 4 na ndagĩka 20. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Mataha Festival. Mataha Festival Samido agakwĩhũrĩra mataha ma Jahi, Waithaka wa Jane mataha ma Jogo, John Jage mataha ma Gĩtheri, Joyce wa Mama mataha ma Miji, Kariuki wa Kiarotara mataha ma Jogo nake DJ Dibul atukanie mix ya mataha macio mothe na thutha mũtheri. Nĩ rwĩmbo na mwago ũrĩa ũgakorwo Juja Fairland Grounds Jumamothi mweri 9 wa kanana kuma thaa 8. Gũra tigiti waku kũhĩtũkĩra *672*55#.
irĩma-inĩ karĩera na kũkwagĩra ta wĩrorere ũthaka wa mũtambũrũko wa macani na ithua cio kangĩma gĩtũgũ kanyenya-inĩ kĩbutha gĩthĩga kahingaĩ tuthũ kĩrũrĩ karurumo wanjerere kĩhoya kũrĩ bonathi kana gũtarĩ maroiga mũtambo no kameme kayũ ka mũingĩ. Irima kia moria waheana ndũrũme Iburahĩmu awĩtire njire ũwĩtarĩ twanisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũtani wakwa thũ ciakwa cikĩwa wena worĩa ũnomotho wena weno kũnduga no ũtani wamũcenjeria rĩtũ kĩmwĩta Iburahĩmu no kĩmwĩra tene ũkamũingĩria agwĩtire rĩtwa Jehova Elishadai ũguo nĩ kuga mũhingia wa irĩko ũwĩtarĩ twanisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũtani wakwa thũ ciakwa cikĩwa wena worĩa ũnomotho wena weno kũnduga no ũtani. Uhoro itũra ya ciana cia Jacobu ũrĩa rĩgapo augire itũra rĩu rĩgetwo Shama ũguo nĩ kuga Jehova rĩkuo ũwĩtarĩ twanisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũtani wakwa thũ ciakwa cikĩwa wena worĩa ũnomotho wena weno kũnduga no ũtani. Joshua rĩkia kũhũra mũthamaki wa Ai atũrire ndua gĩgwĩta yawe ũguo nĩ ta kuga Ngai wa Isiraeli nĩareheire ciana
ciana ciake hotani ũgĩtarĩ twanisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya hotani wakwa thũ ciakwa cikĩwa mwena ũrĩa no mothe wenawe no kũnduga no hotani mbara nene niĩ akĩng'etheire inyangĩre mone kũgeta mĩgwĩ anjĩrire mwana igakorwo nĩ hinya Jehova rohithirĩkĩtie nawe ũgĩtarĩ twanisa nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya hotani wakwa thũ ciakwa cikĩwa mwena ũrĩa no mothe wenawe no kũnduga no hotani ũgĩtarĩ twanisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya hotani wakwa thũ ciakwa cikĩwa mwena ũrĩa no mothe wenawe no kũnduga no hotani. Gaka nĩ kameme kayũ ka mũingĩ. Kushirikiana kwa ndugu kunaburudisha moyo, na Mungu atupa nguvu tukiinua macho. Kushirikiana kwa ndugu kunaburudisha moyo, na Mungu atupa nguvu tukiinua macho, na Mungu atupa nguvu tukiinua macho. Wafungamana Aroni tulio wa nyumba yake, uoni ulindwe aibuni kushirikiana kwetu, na tuna Mwokozi mmoja, imani ni moja pia, watoto wa Baba moja, twashika sheria yake, na tuna Mwokozi mmoja, imani ni moja pia, watoto wa Baba moja, twashika sheria yake, watoto wa Baba moja, twashika sheria yake.
kanisa, lakini tukikusanyika kwa jina la Mungu Baba, atuandalia kweli karamu iliyo bora. Lakini tukikusanyika kwa jina la Mungu Baba, atuandalia kweli karamu iliyo bora. Atuandalia kweli karamu iliyo bora. Tukivumilia hata ukomo wa mashindano, mbinguni tutawaiona Wakristo wapenzi wote. Tukivumilia hata good morning, hallelujah, mbinguni tutawaiona Wakristo wapenzi wote. Hatutatawanyika huko, tuote umoja kweli, milele tutapolaika nyumbani kwa Baba yetu. Hatutatawanyika huko, very good morning, tuote umoja kweli, hey. milele tutapolaika nyumbani kwa Baba yetu. Milele tutapolaika nyumbani kwa Baba yetu. Milele tutapolaika nyumbani kwa Baba yetu. Milele. I love that. Thank you so much, Papi Creva. Ati ni heri kuona ndugu. Good morning. Nyumbani kwa Baba yetu. Hey. Hey. Nethakio Ngai ni undu wa muthenya wa umothe, the 22nd of July 2025. Muthenya wa umothe ni watuhe muoyo, muthenya wa Terrific Tuesday. Nethakio Ngai, nethakio Ngai ni undu wa gutuhe athikiriria aitu na tiana na tigwethonora na ti 50 na ti ngiri imwe na ti milioni imwe. Baba turaraha irathimo, ti gwethonora tunyihite muno, na ti kwagirira, na ti milioni 10, ona ti kibao, ona ti 30. Thĩ yothe handũ yarũma. Nyũmba ĩno itũ ya Gĩkũyũ na Mobi. A very good morning. Tukanyihĩra Ngai nĩ ũndũ wa gũtwenda makĩria. Tugaga gũthiĩ wega na gũthiĩ ũru ti kwenda kwa mũndũ. Koguo na ithuĩ tũkĩhandwo mbeũ ya kwaria rũthiomi rũrũ rwitũ nĩ kwenda gwaku Ngai. Twarana na ithuĩ tũkĩanjĩrĩria tabarĩra ya gũcanjamũka mũthenya wa ũmũthĩ, kumania rĩu nginya rĩrĩa cirĩ handa thaa 8 tũgĩcanjamũka. Nĩ thengio Ngai. Tũrathimeria athikĩrĩria acio aitũ. Mbeũ ĩno ya Gĩkũyũ kũrĩa guothe nyaganyĩte gũkũ Kenya, waingĩra Dubai mekuo, waingĩra Qatar mekuo, waingĩra Germany mekuo, waingĩra UK mekuo, waingĩra US mekuo, ate nginya China, Belgium, Australia, thĩ yothe handũ yarũma. Tũrathimeire arataya aitu mone wega, mone mawega, magitĩre na kũngĩgakia mũthenya wa ũru ndukanareke mahotwo. Muthenya wa ũmũthĩ tũkiumagana na tũgĩcoka
tuone kana tuone macio manini twahoya na maria maingi tutanagweta Ngai twaguthaitha tuigue ithaa ria mbere tuigue kundu guku kana gwi cai ithaa ria kiari ni tugukorwo na my Lord Bishop Ndagĩtarĩ Maina wa Gĩtahi Kaimbaga 1 Tea Master 2 Priesthood 1 Archbishop incoming Magesha 1 yote ni yake our Lord Bishop, my friend and my big brother Papa and Akrashi Tumene will be here for Magesha. Atotwarithio guo na tutigire irathimo cia muthenya wa umuthi kou ni kuo gwetagwo gucanjamuka uratuthikiririe wi mwena uriko 20014 Kameme FM official on Facebook muko Makei na Makei wengi pale sana. Silent listeners asante sana, karibu diaspora, karibu sana. Baba twarana na ithwe tuohere mehia maitu tondu turehia na tikwagerera gukorwo twa mutambo-ini uyu no ni ndithi ni undu wa tha ciaku. Kameme FM, good morning team Shanja Moka na niye jetagwa Baby T, a very good morning. Good morning Tea Master. Good morning, baby T. How are you? Lady in yellow. I care you. You look very, very elegant. Keta wakele tukamoteo. Na kuya we musmat. Nika moku kamba. Naweza kunena Kiswahili. Ni mbese Kiswahili. Chakwa nena. Na siya wabandu beta wa Mambasara. I think that's why napenda ra. Naweza modhe uwa masani. Ndani ya lo. Nandi apologies. Yes. Ni kwithwa nika moku kamba. Kaseu muno. Kikuni ba Kiambu. Tukathi bandu beta wa Nyandarua. Nebo musee wa nywendi. Kebetita musetu mede bandu beta wa Masi. Masi. Nyete wa Ngilandisi. Yes. Muthoni. Wanjoloke. Na Moteo. Oh yeah. Nani neta motua. Wawambua. Wacha. Wacha enge. Wacha la katatu. Good morning. Good morning, baby T. Uko salama? Niko salama kabisa, nashukuru. Very good. Happy to see you. Yes. You representing us in unakaa poa sana na kitenge. Asante, thanks. Yeah, uhana rere. Thanks. Yeah. Yes. Yeah, the queen herself. I say. Yeah. I'm humbled. The woman of good. Yes, even Corey is good. Doesn't matter the size. Bora is a goat, whether it's a child or the mother or the father, it is the good. Good to see you. Good to see you, baby T. Nienda wega. Nienda wega. Ona nie. Kasokeria Ngai ngatho niki. Ona nie nego kena. Nikurara wega. Ohana ta heka undu itotoe. Nejo ene oe. Stacy, good morning. Good morning, mommy. Guy, kauneka tingo. How are you? Fine. The yellow is giving. I know. Yeah. But what's happening on the other side of Kameme? Yes. Ena andu tuhitanirie memo. Yoko ina. Ona guko studio tamoko muri atumia theri. Kauno karate ya maguta. Kanika. Uri. Best friend ni akuelewa. Nige ni ithe wa madigital. Na kehego wake ti ati ni kutheke. Ni mtu ma vibes. Eko understand. Ndaya gukireo. Eke ngwire. Yo ni ara. Ona ino guo nguragia ndoka ndari gwatiriri kanyo na hana atia. Fellow with. Pero mother. Kana twari ye musana ginyani wonaga hana wa koi wadi yangu. Asa ekeide mweri uria guthire. Nona uria mundu ebangaga utuku. Etha. Nguo iria ogekira rucio. Etha. Guthira ri. Ariganirwo. Riu haria njukireire ri. Ngoyaga kiria kiho. Na kiria gugiikaririe uguo. Etagwo set it. Ha ni ugiukira. Pick up. Set it. Pick up. Ona no munyaka gatonya gatauma goko.
Mundu wenda ona tondu njeragwo he mwanake urehagira BBT iratu amwira ne toguo wikirite ati mami shikaini ya kuseta Gai. No ukiri ukiraire wega ni ndaire wega biu na ngacokeria Ngai ngatho ona ni kumuona ni ithaa ria cai koina kana turihe biru ni ithaa ria cai ni tombe turihe biru ya but ni ndirako represent ndio no amenye ni kurihagwo biru ona konoga gwikirwo star soft gekirwo water riri shishia nama fabric soft na katiga gitaruke ana kinya guikarira gite kiu no thina ona ni gwita kwenda tondu ni ngiriru kobe sira gaikarire apa yani anko ethaga hare harathuka uthukie no gakuo kau ni kega muno ona kuria wikirire ni kwega o mathaa no moga guthukia o mathaa 4 na nuthu kohere thu akiuga undu na ihinda riaguo ndia mwero ria guthire mjani samehea no ni kega na no wega gukiuga ni gakwenda star soft water didi soft na atirisi ona kanyiha ukinunge wega na ino ihuritwo maita mana mamutarariko na no kibao Stacy wa digital agikorwo ni uraitheria kugura tukuo tutu twega ona ni rende twenda occasion ni ndona ni uri ukana piki twenda ngemi si mbaya hivyo sana kana mugithi wa Samido wa homecoming kuria embassy no kega koguo star soft ni ndakwira gakuo gaka gatikwenda ningi uri muno gatikwenda uikare ugithunaga ugicokaga ugikaga atia gakondo karia gakima kahoreru ga Spencer wathie duka-ini o yothe hakuhi nawe hau hanyuja dukere uguraga indo gura dukeriku yarere ndie thea mumenya ritwa ucio warere tondu no ucio hau ha gas mutu wa Spencer oni premium tondu wewe premium ugacoka oho duvia ni ya Ellen Premium Tea. Macani magikiro ke iguru. Macani maya matheirwo guku makahandwo guku warehouse kuria Mombasa Road. Kana itagwo Old Mombasa Road kana. Old Mombasa, yes, it's Old Mombasa Road. Old Mombasa Road. Yes. Na no ega gukwira mena flavor ya ginger eyo ni tangawithi mena sachet kuma 15 ginya 500 grams tangawithi kuma 15 grams ginya 250 grams na ni marakwira aterere ni magukurehera hibiscus green tea bags on a tea bags coming soon. Wathi duka-ini iri ri hakuhi nawe tigirira ni wagura macani ma LNT. Yes, na gakuo gaka ngwiciria angithi nako kuria gwa Top Care ni akogura mugunda ni arengerwo bei ekorekerwo bei athuri acio makoragwo kuu ukithii uguo makuone matongoretio ni Shaimani Shaimani Amothi na mundu gwitwo Macaria no arengerwo bei na makwire wona warikia kuigirira deposit ni megukwambatiria hau hangi no kawaida kiria mekaga waigirira deposit magwitikirio uthie na mbere na gwaka ni manyitere na bengi ya Equity uguo ni mahitukitio ati andu aya ni mena wigiririku mwega ungiona handu bengi iraingirira uguo kiria ugubatara gwika no gwikinya oficini ciao kuria Ruiru Greek Towers kana ukihuria na beno 0708 000 again 0708 000 waranirie na Amothi na ni uguteithika agiteithanagio na Amothi ni tuwe na beno ya kuria kwa LNT ni ndakwira mena warehouse kuria Old Mombasa Road na bane 0769 915 917 0769 915 917 omenye maige megie Ellen Premium Tea. No wega gakuo kau ucere kwa D's kana Doris wa D's Waxing Hub. Gaka ni gekwenda mundu athi kuu. Wina gaka ni ukwenda waxing. Angora ni ndatuikire mutumia. Maundu ma omaindira kihana ngona tandiguo. Ndithuko kamutiwe. Wena akuo tena Stacy ni ukwenda uthi kuria kwa Fei wa D Waxing. So take Spencer tukina gopu getabushi neguo njogona wa Anna
Spencer ni murerwo gita tondu ni no kuga ndiroiga horo wa Spencer mukinyie mutu ucio kuria gwitu gita bushi na riu ni njoi ni ithaa ria cai no mbere ya cai hena kaundu gatathiete wega na no kanini gakwenda gukosoa nigetha tugina gathayo ni wega gakunina jet lag kaba gutheria maundu he kaundu ndiratuhukire na kaundu kau gatindwarite wega korugire atia ira na tigo tuhuka reciria ni gukorwo kiongo giakwa gitirari top wega ni ndege jet lag no ndiragiukite ngihutagia cap hana haria ni tui wi wayo shindo wagikuite ugithi acha tutiraririkana handu ndirahetirie ndiroka ndiriga ati wiki ino ndirenda mundu uguka raini yakwa na ndikwenda mundu urahe stress na ni ndikwenda gwitwara handu hena stress na ndiriga birthday ya mwana wakwa ni 27th ti Sunday ndireciria ni kumisimizite kanitha ti ya Sunday kaisha ni ya rucio ni 23rd ndamugite 23rd July 2014 riu rucio niguo birthday yake na ndirare na uru ni ndirakorire atari mukenu ni apikaga hiare thea kana areretherwo wega ni showe mara understand na ona no kuhititie no ndinda kiurio tugitheragia maundu 23rd of July no we ureciragia ni 27th of July tigweciria ni ure ndiroigire ni ona kire ngwenda gukuria tugitheranire nigetha woherwo ni ndiroigire mundu ndagokera raini yakwa mondagaria ukaraini yaku mwana ni wakwa mwana ni waku ni ndirahitirie na ndikwenda kiuria kiuria kiria ndina kio ri no ria cai ukireherwo ni LNT leta chai very fast chai kwa muktasari chai kidogo chai kwa muktasari leo ni yako nina ndikorie kiuria kwenda staki hata mimi nitasema kama muthikiriria staki maswali ya matakataka kana uko hiyo maswali yako ya matakataka Ewo ri atoreta bururi ri turaina rwimbo rumwe one time turaina rwimbo raino atiriri wakiruba kanora gaku gatikadu tomagego au kiuria ruo turaina Naruo lero sikete. Kere derage kachapu by the no jet lag. Uria turaina tha ici. Kwena roge. Kwena roge. Okay. Rainu atiriri. Obea adui yako aisi siku mingi. Ili unapobarikiwa ajione kwa macho. Mabaya. Msani. Mimi niko present. Msani ni rafiki yangu. Yes. Tukamenya waragia na parabus kejikanenia wako yureria mbere kama usiki shauri yako na huko twende tukiendanga imekupita enda ukijijazia huko matakataka leta hiyo chai ule muramahoera tiko mahoera turamahoera turaina rwimbo ruu ombe andu yako aici siku mingi ukirathimo eyonere rwimbo ruru rainwa ni wa munyoro haya kuria haya no wonete video ira ratira ditha ici no kuria maiyolori I've not seen it. You have not seen it? When he is there, he is being escorted like Trump. Wana umagario ate ne V8 simwana agoko asa ate Ahmad ara umagario ne gari citagwo JMC na Tesla Ginya Trump we mwenyewe neranegenete aroragie Zach Obama's brother Is he trying to vie for senatorial seat here? I don't know. He's called Wamunyoro. He's from Kenya. He's called who? He's called Wamunyoro. He's from Kenya. He just came to say hi to his people. And why are you escorting him like me?
because he is loved and he is being protected. Ndirakwira wa munyoro no ngimurora. Ginya ni erohete. By the way na ne wiki igiri. Tondu we urari imwe. Uona yake igiri ti thiru. Arohete na agathakara. Koguo andu marauga nowe. Ndakwira araheo escort. Riu ngiru kuria comment section ri. Marauga riu uyu. Maugete ni Wikipedia sahaurike. Ni Wikipedia tu asaurike riu aranwo nginya ni Trump. Ni Trump ni aramutambura. Okou arahingura kiria office ciake. Haiya na office. Wow. Iria arekagira campaign na kou cia DCP. Yes. Na kio hau ahingura ri. Kumbe nake guku bururi-ini ri. Hena madam uno ni ndege gutigwo na thutha. Arauga na ni mutianjikirie nja. Oguo mundu aikio nja nikire marahingura. Murahingura giake. Kawira of light. A job of light. Kawira of the artist. Kawira of artist. My fellow hustler. Oje tu WhatsApp group wemwe. Arahingura giake. Haya. That's nice. Na rauga giki ni undu waguo mwanjikira mukinyikata thiini wa kiama mtanijua mnijui mtajua mimi ni ka job ka light ahigura kiama giake aracoka ahigura. Yes, that is very wise. Nice and very wise. Yes. Riu aracoka aramenya atiriri arehe andu anja ri mahota ukamuimpicha arona acagure his own household, her own household. The artist. We niwe pate leader riu. Kawira we mwenyewe niwe pate leader. Nake metho wa DCP ya gwake no. Niwe nake Simon Timogita. Secretary General ri. Sec Gen. Master. Sec Gen ni volume. Nake treasurer ri. Ni muru wa nyina na muthuri. It's a family affair. Nayo kiria simbo ya kiama. Mimi na nyumba yangu. Tutatumikia chama changu na rori rwao. Rori rwa kiama ni ngita. Wow. Rori rwa kiama kiu kiao. For sure. Aracoka aranirira areheta na igua rori rwa karekia ne ngita aranirira arauga muini uria ogotunga rwimbo rwega ni akumuhe ngirigana rimwe no rwimbo ruu ri aheana igana rwikiama ni kieru no ni wega ni araheana uteithie tuwira no rumwe na iria ciaca no thina wake ri ni arauga ciugo iria cigukorwo rwimbo-ini mundu uria ukuina na rwimbo-ini ikona riri ati nikiwa ndani wapiga kelele nikiwa nje wapiga kelele. Iyo ni arenda ikorwo thiini wa rwimbo ruu. Nikiwa ndani wapiga kelele, nikienda nje wapiga kelele, kisha wauliza twende hiyo so. Ona roki basa ni kero igana jokie mahea ndwira ba urekere beats. Wezi ndio rwimbo ruu roko work hand in hand mena wa munyoro. Tonona wakiwa ndani wanapiga kelele. Ni kelele. Wakiwa nje ni kelele. Wakitoka nje kabisa wanasumbua. Kabisa bado ni kelele. Wakienda kando ni kelele. Tuli haure tokenegena ri ona mutha ruge ndigukira ringi mutha witu mutha witu ni araririe na thiko tirega kwaraniria ndui ndarauga ndi murakaritie mutha ndakamake ndakamake no ni thi ona ni thi my uncle no nginya wikari ukirakaragio arugire atiriri no menya riu urio Kimani wa Ichung'wa ni wanyui
uga nĩ marataka nĩ wanyi we wa mũtio wa ine kwenda ũgĩe mũtwe mũno nĩ ũrarwara no ta ukiwa ndani unapiga kelele uga nĩ ndereka gũtindĩka ũrĩa gũtindĩka wa mũnyoro kuga wa mũnyoro nĩaikarĩirwo arorora na mũtumia aya araigire ũguo ni akĩrega kuga ũguo you have ũguo that audio ni no nyende kũigua nĩarega kuga akiuga atĩrĩrĩ I want to listen audio twethere audio ĩyo tatiga nĩ ngũgwethera o rĩu I really would want to listen to the audio augire ũcio tondũ no andũ nĩ maigagĩrĩrwo tikoigĩrĩrwo no augire Stacy chap chap ta mĩethe hau akiuga ũyũ nĩaikarĩirwo nĩgatinda akĩrora na mũtumia rĩu nake mutha rĩ mutha aramũcokeria aramwĩra niĩ ndikwenda maũndũ maingĩ no ndeto cia kũgucia atumia aitũ ciaca-inĩ nĩ ndarega yes niĩ ndĩta mutha na nĩ njaragia ũhoro wa kũgucia atumia aitũ ciaca-inĩ we refuse tanengera mwanake wa Stacy ta mĩthake tũigue tondũ I would want to really hear niĩ ndĩkona ndeto cina wĩigĩrĩrĩku na ũma no camba wakabila watakuja wakienda Ukambani waseme hai kazi sababu wanataka kutenganisha Wakamba na Wamasai. Alafu wakija kwa Wamasai waseme unajua mimi hata ukiangalia mapu yangu mimi ni shemeji yenyu. Na wewe bibi yako ni hapo tu amekukalia kitako umekaliwa hata uwezi pumua hata uwezi ongea kama bibi hajaongea. Si unaonanga huyo mtu akienda lazima bibi aongee kwanza ili apewe ruhusa ya kuongea. Sasa wewe mwanaume umekaliwa na bibi utakuja kuambia wanaume wengine nini? Tunaambia one time kwenda ambia bibi yako. Aende asiende. Siende akaambia one time bibi yake. Hata kwake atakaa one time sababu ya kizubaa bibi ako na bishop mwingine bwana yake mwingine yeye ni bwana ya one time. Switch off. Kamaka. Nugo mutha aramwĩtire kĩama rĩu akĩmũingata gũkũ tondũ nĩ akĩrutire wĩra mũnene mũno ndagĩtigana nake na mũtumia wake especially mũtumia ona tiga rĩu mũtumia koguo ndabati gũkorwo na mũrata nginya ciana hihi matikĩmũrage o rĩmwe izizi andũ a gũgĩtinda ndũrenda akorwo thirikari-inĩ ndũrenda akorwo na gũkũ nja ndũrenda akorwo na mũka ndũrenda ainĩrwo batikĩmwĩkĩrĩra thumu ndũrenda ethe cousin ciao na kana na ona tiga na cousin yeah that's no go zone rĩu nĩathiĩ mũno ona ndina kena mutho na nĩamwĩte marie ĩmwe kwa ĩmwe amũkanie ũingĩria ũiye wow that one I have no words andũ arĩa manyarĩrĩte atumia tiga wake hihi andũ ĩndũ ũngĩkenya romwe tige acio wow haya ona nĩho ndĩrakomeire rĩ ndĩrona ndeto icio wow ona ndinamenya ngĩcũnga stress mutumia ũcio ona ndaugaga maũndũ ma siasa ndarĩ kĩtĩ arũgamaga ona I mean why would you go for her na rĩrĩ ũngĩmindũrĩrwo thĩ rĩ ndambagia kuga ciugo itarĩ na kũrĩa irĩ wow atumia tekehũrĩre atumia rwĩmbo atumia mũtikamake meragwo gwĩthĩna kana gũtarĩ atumia gatha mũkwenda rũrĩ kwa atumia rugaga atĩrĩ na nĩothe in fact it is very wrong kũingĩria mũtumia kana mwana tarĩu no ngĩkorwo wĩna thĩna na ona tuge na president wa bũrũri ũyũ mwana wake hatirĩ handũ arokĩra mũtumia wake hatirĩ handũ arokĩra if you have the problem you have the problem with the president he is the one who was in the ballot mena ũyũ maingĩrire nake kũu wetagwo deputy president nĩo matũtwarĩte kũndũ kũu why would you do that amere cio tũtigane nacio korwo mĩario ĩkumĩte na kũrĩa kwĩra andũ arĩa ana kũrĩa rũĩ-inĩ rĩ rĩu njiguaga mĩaka yothe nĩ aramenya korwo mĩario ĩkumĩte rekenda kĩu ndũngĩmaka no ĩno itũ nĩ anake aitũ ndĩreciria makinya he karika mageragĩrio magagĩtuĩka athuri na harĩa kĩanda makorwo magia na Adrian rĩu tikinya wĩna igana nĩ rwĩmbo rwa atumia mũranda rũrĩkũ atumia andũ ndũrĩ mũtumia nĩ atumia ndĩroria gũikara nao
Oh, that is so petty. Oh. Wathukia cai wagia malaria. Kiawikarire hau. Wega. Ene turetire dashi na ha kianda ni Samido. Ko. Homecoming Embassy Bistro hare Thika Road rubro rigithio ni Samido gatutura Tony Young wa Mama Bahati Gathenge kara koroga wa Wanjiko Asali wa Ithaka wa J DJ Dibu tuingira na gikenge tunyite ogeni mwanake ucio witu ru no gikorwo ina thina na Samido ri wageria mutumia wake ki Nikaenda kuwa. We na thina na wakirumba ndutigare na acio angi. Tugonje ku witch hunt. Oria Rojaki kana Adrian na muikari. Oh my. Na no gore kuhetukira till number 877-1498 877-1498 ni Korea Embassy Bistro Lounge Thika Road muthenya wa Saturday the 26th. Wa atumia ni mukoda rwimbo nyambe ngameria ndawa tarĩo nĩ mũtwe atumia twĩ mbere oh yeah mama boys hugs we love you mama boys worry not rĩu nĩ kũrĩa mĩhĩto ya gwĩthĩna kana gũtarĩ erũgama na mũndũ waku till death do you etagwo till death do you us part yes mũgatigithanio nĩ gĩkuũ koguo na mũndũ ũngĩmũtigithũkania nĩ mũrume mũndũ ũngĩgira gatagatĩ kanyu cio nĩ mũrume oye kinya ukaiguĩra wa mũnyorotha imagine ta kĩrumi oingatwo na gũkũ woka na gũkũ nginya gwaku nĩ ũkorirwo nginya rungu rũrĩrĩ nĩ ũkorirwo ona rĩu nĩ mũratũma tũkĩmwende makĩria ũrĩa mũramũthinĩkania tũramũiguĩra tha cia Ngai cia mũtumia wa nongithia rĩ nĩ mũratũma tũmũiguĩre tha rĩu ona harĩa atagĩrire ona gũkĩiguĩrwo tha tũkamwenda makĩria ai Amunyoro we yumie na kuu. Ukaero kwaigua riu ningirwo na ciana ciake ni irarugama nake. Oh, your family is everything. Ari aingatwo ru ndakarugamo nake ni mundu. Ona mutumia ore. Ni wari tani. Kemwe mubuke wake abakara nau. Matirugamie cira mai. O hareri na ndagika ithatu. Mathao kimenyithio ni bengi ya KCB. KCB rĩu nĩ mokĩte na 105% mortgage financing. KCB marakũhe ngombo ĩrĩa ĩrarũgamĩrĩra mũciĩ waku wothe, wacoka ũkaheo 5% extra nĩ ũndũ wa kũrũgamĩrĩra maũndũ ta stamp duty, legal fees, valuation o hamwe na insurance. Oho waheo ngombo nĩ KCB nĩ ũrakenera fixed interest rate ya 9% na wacoka ũkaheo mĩaka 25 ya gũkorwo ũkĩrĩha o kahora kahora. Kũmenya makĩria na kũ-apply wĩkinye rũhonge rwa KCB hakuhĩ nawe kana wandĩke kiugo mortgage utume kuri 22522 kana uhure 0711087000. KCB, for people for better. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme kayoka mwingi. Ana watu wanaitwa NCIC kwa sababu kazi yenu ni kukimbiza jini Kihara na John Medu. Kabla hata mjafikia sisi, si muende mshike wenye wanasema anaiba kura. Urusi no atuma kimura tuiguite ati atetie mo mamwe na ura wa thirikari makiuga ati ukaiyo githurano. Just focus on remaining 2 years of your term and then go, because there's nothing in this world that is going to save Ruto's presidency. Tuamke kabisa tuhakikishe ya kwamba tumepigania haki yetu. Tukigeria kuuria niki kana niki tukihitie kana ati aguthiete kugucania na thigari hau tukinye handu nginya twakuthwo na tear gas. Oma weigiririku no shaba. Thirikari irorio iteithĩrĩrie kwarahũra iganda iria cihukĩte na atongoria a makanitha gũcakaya ciĩko cia andũ arĩa marĩ kĩhiko-inĩ kũgera na ngero. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayuka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithano nĩ riũa rĩahanda kĩongo gatagatĩ na mĩhonia ya atumia arĩa mekĩo kwambĩrĩria kuonekana. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Thirikari cia kaunti irathingatwo kũrutithania wĩra na sekta cia andũ kĩũmbe nĩguo gũkĩria iganda iria ihukĩte ituri-inĩ itiganĩte cia bũrũri nĩguo kũgacĩrithia ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gũthondeka mĩeke ya mawĩra. O nĩ thutha wa iganda nyingĩ gũkorwo ihingĩtwo kumana na mathĩna matiganĩte. Roho harĩ ta njĩra ya kũgacĩrithia ũthii wa na mbere, thirikari nĩ ĩtanyĩte gwaka county industrial and aggregation parks thĩinĩ wa kaunti ciothe 47 na kũrĩa kaunti 8 rĩu
magunikite na mutaratara uyo. Wanjeri wa Kariuki aratambũrũkia he kaunti-inĩ ya Naikuru. Akiaria arĩ kaunti-inĩ ya Naikuru hĩndĩ ya kũhũra cabi kamĩtĩ ĩrĩa ĩrĩthũrimaga parks ici guothe bũrũri-inĩ, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũigithia na iganda augĩte thirikari nĩ ĩtanyĩte kũhũthĩra birioni 25 harĩ waki wa parks ici guothe bũrũri-inĩ. So we spend a lot of time. I see counties every day flying first class to go to look for this person called investor. For some reason, an investor is somebody who doesn't look like you. He must have small eyes, not as big as yours. I don't know who bewitched you. There is nobody that is going to industrialize your country. Oho akiuria thirikari cia kaunti kũrutithania wĩra na sekta cia andũ kĩũmbe nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki gĩa parks ici. We have become consumers as a county. If you don't have one product coming out of your county, it means there's no raw material being produced. It means there's no job you are creating. Oho akiuga kaunti 13 nĩiguonekete na parks ici na iria irĩ gĩcunjĩ-inĩ kĩa 80% It's not enough for you to construct a kite. You must turn that 500 million of investment into production. I know, I have gone around this country. We have the CIDPs. They are sitting idle. I was in Migori. I visited a sweet potato factory, invested 130 million, and it is sitting idle. Kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, Kameme FM, nĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. Atongoria a makanitha kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ macakaĩte kwambatĩra gwa ciĩko cia andũ arĩa marĩ ihiko-inĩ kũgera na ngero ithenya-inĩ rĩa kũmatha ũteithio wa gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magũmagĩra ihiko. Richard Mugoni aratarĩria. Ciĩko cia andũ arĩa me ihiko-inĩ kũgera na ngero nĩciongererekete na gĩkĩro kĩnene kaunti-inĩ ya Kirinyaga, ũndũ atungatĩri matarĩria atĩ ciĩko ici iracũngĩrĩrio nĩ mathĩna ma kĩmeciria o ũndũ ũmwe na moritũ matiganĩte arĩa magũmĩire bũrũri na ma kĩmũtũrĩre. Njĩtagwo Reverend Peter Mohoro wa kanitha wa Pefa gũkũ Kagio. Nĩ kũgĩte na njũragano nyingĩ, ta rĩu haha mũkithi nĩ tũraiguire mũthuri ũroragire mũtumia, kũrĩa Gĩcũgũ nĩ twaigua mũndũ ũragĩte akaoraga mũtumia agacoka akeyũraga. Maũndũ mau nĩmo tũrakondemn mũno. O ũrĩa njugaga nĩ wega mũndũ kũgĩa na kwĩitũrũra ona kwĩna mathĩna marĩa mekuo maingĩ thĩinĩ wa bũrũri, ũhoro wa economy, ũhoro wa ũrĩa kwĩna njũragano, ũrĩa kwĩna ũitĩkangi wa thakame. Gũgĩkĩrĩ ũgu andũ arĩa me ibiko-inĩ nĩ mathingatĩtwo kũmathaga ũteithio rĩrĩa magũmĩrwo nĩ moritũ ibiko-inĩ, gũkũ arũme makĩũrua gwĩitũrũraga rĩrĩa maragerera moritũ. Arũme aingĩ matiaragia, ndikiuga nĩ igwa ya athuri kana nĩ ũrĩa athuri metendaga kwĩitũrũra ta atumia, tondũ atumia no ona ũngĩrora nginya statistics ĩrĩa ĩkoragwo kuo atumia nĩ matũraga mũno gũkĩra athuri. Na niĩ nĩ ingĩenda kũwanji mũndũrũme wothe wĩ handũ nĩ wega gũciana kwaria, nĩ wega kwaranĩria, ũgacaria mũndũ at least wĩigua ũngĩgũteithia, tondũ rĩngĩ no warie na andũ angĩ magũteithia, no ũcarie mũndũ handũ ya at least ũngĩona kana mũndũ ta kancũra angĩgũteithia kana oke thĩinĩ wa kanitha tũgũteithie, na nĩ njũĩ Ngai no agwĩke wega mũno kũhĩtũkĩra ũtungata ũcio tũngĩgwĩka. Ithenya-inĩ rĩa kwĩbithaga ũbũthĩri-inĩ wa ndawa cia kũrebia. Anja ti ndawa cia kũrebia, mũndũrũme ndwagĩrĩirwo kũrĩra kũu. Ũrĩra kũndũ kũngĩgũteithia ta kanitha, ũrĩra kũndũ kũngĩgũteithia kũrĩa andũ mangĩgũcancel magũteithie. Worĩra bangi-inĩ nĩguo ũrongerera stress, worĩra ndawa-inĩ cia kũrebia igũkuonia nginya kũragana. Nĩkĩo ũrona kwĩna njũragano icio, tondũ ũrakora mũndũ nĩ anyuire bangi, mũndũ nĩ anyuire ndawa, mũndũ nĩ ekire maũndũ, koguo gũkahĩtana mũno. Ngĩribotera Kameme Kayũka mũingĩ Kirinyaga, rĩtwa rĩakwa nĩ Richard Mugo. Na mũingĩ na makĩria mbeũ njĩthĩ marathingatwo kwĩyandĩkithia ta aikia a kura nĩguo gũgakinyanĩria wendi wao gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Na ũũ nĩ kũrũmĩrĩra mateta marĩa makoretwo makĩonania kũhĩtũkĩra mĩrũrũngano, makiuga thirikari ndĩkoretwo ĩkĩrũmbũiya makaya mao ta ũrĩa Wambui wa Icũgũ aratarĩria. Nĩ rĩtana riumanĩte na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka kuma mwaka mũhĩtũku, arũrũngani magĩtetia ũtongoria mũũru, mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩria hathara nene bũrũri-inĩ. The best thing nĩ Gen Zs na youth aitũ othe metĩkĩre kuoya ibandĩ na kwĩyandĩkithia gĩthurano gĩoka 2027. Ũguo marenda meke constitutionally, tondũ rĩu aciari no kũrĩra mararĩra, killings itiratũteithia, property gũcina itiratũteithia. Ciana citũ nĩ tũracienda rũciũ, kwĩna njĩra njega ya gũthondeka bũrũri ũyũ. Twĩna contract na thirikari ĩno, na contract nĩ ya mĩaka 5. Rekei tũhoere thirikari ĩno, mĩaka 5 yathira ũngĩigua andũ iganĩire rĩ, nĩ ũgathura
uri ukenda no ndagika ino tumahe kamweke marute wira to nio meho ndagika ino. Thirikari nayo ĩgĩthiĩ na mbere na gũthingatwo gwetha njĩra nyandandũku makĩria iria ingĩthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ ayuthi amu nĩ kĩmwe gĩa itũmi iria ikoretwo igĩtetio. Anake aitũ na airĩtu aitũ nĩ magĩrĩire nĩ gũthikĩrĩrio, ona ithuĩ no tũmathikagĩrĩria kanitha-inĩ mena point mara drive especially nĩ ũndũ wa unemployment, marĩkĩtie gĩthomo magaikara mĩciĩ, they are idle, and that is how this anger is coming about because I think now it is so persistent. Ona gũkĩhana oro ũguo mĩrũ ya kũnina kaimana mĩrũrũngano ĩkĩnyitwo mbaru. Na nĩ tũroria thirikari ĩtĩkĩre kũgũagũa ĩthikĩrĩria anake aya nĩgetha maikare thĩ maranĩrie. Kĩrĩ na ruo tu nĩ tondũ wa ciana citũ no korwo ũndũ ũcio no ũkinye mũico no twĩre Ngai nĩ wega, koguo thirikari na kanitha tũhũthĩre maũndũ marĩa mothe njĩra ciothe iria cingĩkorwo ciĩ njega cia gũkinya maandũ mana maya mũico. Handũ-inĩ ha kamĩmĩkayũ ka mũingĩ kuma gĩcigo mbunge gĩa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ. Na riboti ya Wambui wa Icũgũ niyo yatũtirihĩra mohoro maitũ ma thaa ithano mangĩ marĩ gũkinyĩra cihanda thaa thita. Njĩtagwo Mwaura wa Wanjiko. Right, Mwaura Wanjiko Roberto. Yes, how are you? Very well. Nĩndĩrahingũra kanũmũ mũnyite gĩthongo. Noragaragaria. Nĩndĩragaragaria nini kidogo tu. Kũhiana atĩa? Gũtirĩ na kaũru. Kwagĩrĩte mũno. No gũthũkirio nĩ eroreri. Eroreri nĩ ega. Erori nĩ ega na tũrĩ ega. Nĩ wega ũguo. Ndũĩ rĩu we wĩtagwo wa Wanjikũ. Nema. Mũthikabu wa kũrĩa ũroka etagwo wa Wangari the late. Na kĩo etagwo wa Mwĩkari. Na niĩ njĩtagwo wa Mũtĩo. Na kĩo etagwo wa Wanjirũ. Ithe tigwo Stacy. Na Gatonye etagwo wa Mũthoni. Rĩu wĩ hau tondũ nĩ njũĩ we rĩu ũgĩtanio nginya na mamu wanyu ndũngĩenda handũ angĩikara ũguo ahũrwo rũcinũ. Nĩguo. Kana mũtumia waku tondũ nĩ wathoma mohoro matanakenie mũndũ ũigue mũndũ ũkũgĩra mama twins. Rĩu he rwĩmbo rũrĩa ndĩrenda kũhũrĩra atumia. Na tondũ we wĩ beneficiary ya mũtumia ũrĩagĩra rĩtwa rĩake wa Wanjikũ. Nĩguo. Ũikare hau rũthikĩrĩrie. Nĩ ũndũ wa kaũndũ kau nĩ njũĩ nĩ ũkaiguĩte na nĩ njũĩ no ũkorwo na kamũhwa ũngĩenda gũgĩikia. Nema. Yes. Aya. Ndĩrenda wambe ũikie kamũhwa thake rwĩmbo. Okay. Yes. Rĩu ni ũrĩa ingiuga nĩ rĩrĩ. Nĩ kwĩragwo ateti nĩ mahakanaga ndoro. No rĩu ndoro ĩno ndĩagĩrĩire gũitĩkĩrio mũndũ ũrĩa ũtarĩ thĩinĩ wa ũteti ũcio. Tondũ wa rĩrĩ ciugo icio nĩ njũru mũno na nĩ ciugo nginya nĩ njũĩ arĩa mamũnyitaga mbaru tiga nĩ harĩa matangĩmwĩra rĩ maraigua nĩ ciugo ataragĩrĩire gũtamũka na nĩ ciugo ciĩna magigi. Nĩ tondũ ũndũ wa mbere rĩ ciana cia Mr. and Mrs. Rigathi nĩ andũ akũrũ nĩ andũ anene na ona nginya amwe mena ciana ona korwo nĩ ngenge. Yes. Rĩu koguo rĩrĩa ũrauga ũguo rĩ akaiguaga ũyũ arera mami witũ atĩ kamaka ũguo nĩ kuga atĩa. So nĩ kuga atĩrĩrĩ ona ũngĩkorwo biũ nĩ ũrona mũndũ ũrĩa twamũingatire twendaga thiĩ ahorere no rĩu ona nĩguo athũkire makĩria gũkĩra ũrĩa tweciragia na akĩhĩmbĩrio mũno nĩ family. Geria gwetha tactics ingĩ cia kũmũhũra no ndũkaingĩrie family yake hau. Ndĩrenda kuongerera ũguo roiga. Yes. He mbica iracũragwo mũno gũkũ ng'enda-inĩ nĩ ciana. Ciana citũ cia Gen Z. Na tũciciĩtaga ciana nĩ gũkorwo nĩ ciana cia nyondo-inĩ. Kairĩtu gaka nĩ kana gaitũ. Koguo nĩ ciana citũ. Na niĩ ndĩ millennial. Those are my kid sisters and brothers. Na ciacũra tũmĩtwe tũrĩa tũracũragwo gũkũ tũgathiũrũrũka nĩ arĩa maracũraga rĩ. Hatirĩ handũ ndĩronire macorete kĩongo kĩa mwana wa mũndũ kana mũtumia wa mũndũ gũtirĩ kuoneka. Koguo kahe nginya ciana icio gĩtĩo ciĩna hakiri gũkĩra mũndũ ũmwe mũgima ũngĩcirĩria nĩ mũndũ mũgima wĩna kĩongo kĩega mũndũ mũthomu gũthoma gũtarĩ gwa gwethererwo ti gũthoma gũkũ gwa kũheo gũthoma gwa serious ũkona ndĩreciria nĩkĩo hena stress atĩ andũ arĩa tũreciria nĩ andũ arĩa mabati gũtũ guide na gũtũtwara raini-inĩ makĩrĩ tũrũ nĩ ciana ta icio tondũ icio nĩcio ũngĩ expect cigũkorwo ciĩna mbara. Nĩ ngwĩroragĩra ngari ĩrĩa ũranjĩraga ira ĩretwo mood. Andũ matirĩ na thĩna na mwene mood na niĩ ndĩna gĩkeno mũno nĩ kuona ngari ona nĩ ndĩmĩethire mũno nĩgetha ngona atĩ nginya nĩ ĩrakomia ite ũguo ĩkangenia mũno. Akorwo we wĩna thĩna na ithe rĩ ndũrĩ na thĩna na mwana na hau nĩho Gen Z marangeneria. Matirĩ na thĩna na kabira matirĩ na thĩna na mwana maigua nĩ gwetano sherehe na gũkũ kũrarĩ Summertide Mombasa Diani yaumĩrĩtwo kuma nĩ maramenya nĩ maramenya nĩ ũrehete mũini wĩtagwo Shenshare
wa kuria Jamaica, anaitwa nani West AC? Shinsea. Shinsea. Unajua nani alikuwa amemleta? Ni jamaa huyo mwenye mood. Watoto hawaendi hizo ujinga, upumbavu. No doge imagine, oh God, kwanza waru nyumba no itura menya. Tumia. Katumia reke ndimuhure rwiburi haha mutikecokie. Mutike andu akumererio na mugie na ngoro. Oto tikomerero tuhakwo ndoro ningi. Acha. Rukinyire atumia othe matongoretio ni Mama Boys. Yes. Her Excellency Mama Rachel Ruto, atumia othe muteo hau mami, nyina wa mwikarie hau. Wajiko itu maito itu Murang'a County, maito itu Wanjiru ndireciria kuria Samburu kana Roitoktok, Roitogi, nyina wa Gatonye Muthoni kuria Gikuyu, atumia othe nginya aria maratuthikiriria. Mutumia othe athikiririe rwimbo ru. Riu ni ruturiko. Cio ni atuira muno. Na mundu othe wanagirira mutumia. Athia muno. Atumia megukugira mbu. Aigua tuthuri twatiga twariria atumia. Ni hinya muno kae kugenyuka kuguru. Atire kai ega. Twe dundu ithwe tiga guthaka ithu. Uragenyuke uguo. Oka eke igua macokagirwo na maithori. Ndaraga. Jigaraini we. Ramora gogo. Kabiti, echoes of Kabiti. Don't joke with the women. None rwao. Na atumia mutiko nyonyo twe guku ndi wa mbere no nginya ngamutetera muno kwanja. Yes. Tike kuacia na miaka kenda icoke iturume. It's unacceptable. Usiara nginya ni withiagira kioro kembira acoke mundu arugame warume atumia makosa.
bwana. Tatumia mwebere no igwana ni ithu twatwaragira nginya Jesu maguta manungi wega akwira atumia mwebere na muri abata mutike huthie na ndukana huthie mutumia tondu ti wega kwa mbere ti wega na kiria kirahe ihoru muno ona ti maundu macio mothe tondu muthuri ucio murata wakwa ni ithe wa tuiritu tutheri ta imagine wikarite handu akigua tuiritu tu twake ni tuna ni to very beautiful girls yes tukirwo uguo tukinyanyo ai ucio niwe wa muico korwo ni ithe wa ihia ngiuga uguo no njitikire no mundu ena tuiritu ithe girls four beautiful girls utongerire nginya riu mutumia no we no mweri uyu People Daily ni marakurehera mohoro na ndereti mwanya cia gucanjamũra toteti ũgima wa mwĩrĩ ũramati wa mbeca na ingĩ nyingĩ kuma ũgarũrũku wa rĩera onginyagia maũndũ megiĩ career. People Daily marakurehera ndereti cia gwaka ũtũũro waku na magatigĩrĩra atĩ nĩ ũramenya maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Kugerera app ya People Daily ni ũkuona mohoro ma mwanya o hĩndĩ marĩkia kũhanĩka harĩa thimũ-inĩ yaku. Download app ya People Daily ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. People Daily, news that moves with you. Ta imagine wina shiringi 650 wina broti yaku thiini wa Nakuru City. Nakuru City ni city irakũra na njĩra nene mũno ũguo ĩgatuĩka kũndũ kwega mũno gwa kuonjorithia. Username Investment Limited ni matumũrĩte Nakuru Opal Estate. Ici nĩ broti cio 8 acre iria ciĩ highway-inĩ ya Nakuru Eldoret, ndagĩka 20 tu kuma Nakuru City na mita 100 tu o woi marami-inĩ ya gũthiĩ Rongai. Kwĩna perimeter fence, bara cio thĩini, maĩ na thitima. Wagura cash urenderio 650 ukombuku broti yaku na deposit ya 80 balance murikanire. Ningi no rihe ukahora na installment cia mwaka. Ko book site visit andika kiugo mugunda utume kuri 20321 kiugo mugunda utume kuri 20321 kana uhure 0725 000 222. Guso Jumamothi mweri kenda August Kameme kayo kamwigena Kameme TV tukenyitirira mathaga maitu turakurehera Mataha Festival Kuria Juja Fairlands kilomita 2 umete Juja Town nyimbo shito iyo shito wago wito mathaga maitu Samido akuihurire Mataha Majahi Waitha Kawa Jane akuihurire Mataha Majogo John Jage Joyce Wama akuihurire Mataha Mamiji Karaoke wa Kiarotara DJ Debul mambo itakuwa mzuri kuingira ni 1500 na muri adu atano ne shilingi 6,000 hora tikiti waku kuhetokera *672 *55 hash oka turumanire Mataha maitu Makaino keita Neza ithano na ndagĩka 25 mathaa ukimenyithio ni Starsoft Water Lily Fabric Softener. Gutire kindu kiega ta wendo wa nyina wa mundu, wendo wa kuhoreria ngoro wa hindi ciothe. Na riu wahuthira Starsoft Water Lily undu ucio nduri hindi ugathira. Starsoft Water Lily ni uri mutarariko maita mana makiria gutigirira ati nguo ciaku cina mutarariko na muruki mwega uria wikaraga muthenya mugima. Starsoft Water Lily yonekaga na bagiti ya thogora mubashirire tondu wendo na utheru itiagirirwo ne kunyiha kana guthira. Igeria Starsoft Water Lily umuthi no ciringi 20 tu tondu gutire wendo wa gutura ta wendo wa nyina wa mundu. Ikuno kerore andeto idero kerore andeto wegiritania na Kameme itatekea wega
magoro kameme eto kinyaneru nakayoka moike. Ndirona Anjuma live on Facebook ekore Milton Keynes. Yagaitheka muno. Anjuma, good morning. Good morning, good morning. Utana magai na Kenyita. Na Muracia Simoni. Na henya munyonire cancelled. Nigumithoma wega ya Kenha. Yuma no horo wa Main Trunk Road, Muthaiga, Kirikiti, Muthaiga. Ni afana nigumithie wega ino nigukuhe ndeto icio. Ridgeways, Wamboi Road. Ebu acha nitaiangalia vizuri. Nigufuatirira nigetha kuhe uhoro ria ugukihia na guku ground. Nie tutanathie muno ri. Tutanaria Gimea Spencer. Tutanaria Gimea Spencer ri. Kwenda ukwira thank you very much. Ni undu wa gukinyia iheo. Na ndiramukira. Kiretare ndirakinyia no dollar ya Jobizo. Na ya Gilbis. Mesiaro. Oh, kwina dollars. Na Jobizo wa Lims ageithie KK ni sani yake. KK atora mitambo-ini. Oh, thank you. How are you KK? KK na KK ageithie ginya DJ Dolls a mixaga kou kwao. Ndamuone mwena DJ Dolls. DJ Dolls. Ogo DJ Dolls no ko mixa thira ko mixaga na kou. Na maundu ru matiganite. Oh, ne mani ale biashara ingi na kou. Maundu matiganite. Koguo KK ndirakugeithite na KK ugeithie mamu wanyu Mrs Jobiso wa Lims. Magaithike muno. Lims for Limuru. Oh, Lims for Limolo. Eru na kuihana tari yako ciaro. Ni aciaro. Riu nie gicoki ngatho ri. Lims Lounge and Restaurant. Ni ndacokia ngatho ni undu wa musibi muthaka muno. Na ndacokia ngatho ni undu wa perfume. Na ucokia na hinya tondu muthikabu aranjira ati waiting for clearance for landing. Good na ikare o hau. Mundu wa ngari ni gukinya arakinya. Riu ri. Right? Nie musibi wa heri he kanyamå ratigirwo na kombagi-inä manyuo o ya guthoma niä ngeretie kå na ndĩratũmĩtwo nĩ Joe wa catering kuma UK na thengio mũno Joe nĩ ndĩraũnyitire niĩ ngomire na jeans ndagerire kũhingũra ũrarema niĩ tondũ mũno urauga ndĩrambire atĩa koguo mũbuto no ũyũ waira Ngai hauna gugu ndĩrambire no ngucirie othe rutira ta small boys magethie ku mapupu mano thira wothe ta mozi ta mabuto tari mozibi Nyogira kuonione kadegi. Sisi mtu anavinyanga hapa. Kana roll. Kwani unavanga belts na kaje? Isi ingezi ya gaka. Ishi ekire kwa mesifi ino ya kau. Gaka direthete gaga. Andũ ciringi yaku ĩgũkorwo na umithio ti rĩngĩ nĩ rĩrĩ. The Harbourland Limited makoretwo magĩkwenderia mĩgũnda kũndũ kwĩna value na rĩu nĩ matumũrĩte Zani Phase 5 kũrĩa Malindi. Broti iria ciũkĩte na all prime amenities. Nĩ ndagĩka 30 kuma Malindi Town o hau ritho na iniũrũ kuma Malindi Airport. Mũgũnda ũyũ no ũkuhĩrĩirie Global X Solar Project na Weru Technical Center. The Harbourland Limited magĩkũngũĩra mĩaka 8 magakũnengereria mũgũnda ũyũ na cash offer ya ciringi 70,000 peke yake na oho nĩ marakũhe mweke wa kũrĩha na mĩeri 6 ũkarĩha 120. Cera wabici cia Dhahabu Royal Greek Towers kana ũhũre thimũ 0707 177 177. nĩ thaa 5 na ndagĩka 30 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Sawa Petroleum Jelly. Rĩrĩa wĩ mĩhang'o-inĩ yaku ya o mũthenya ririkana kwĩyenda na kũmenyerera ngothi ĩyo yaku ũgĩtũmĩra Sawa Petroleum Jelly. Sawa Petroleum Jelly ĩgitagĩra na ĩgatiga ngothi yaku ĩnyoroku ona hĩndĩ ya heho. Sawa Petroleum Jelly yonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora mwega. Kwĩna Sawa Petroleum Jelly ya Cocoa Butter, Sawa Original na Sawa for Men. Sawa Petroleum Jelly nĩ mũrata wa hakuhĩ wa ngothi yaku.
Jumamosi mwezi kenda August Kameme kayo kamwikena Kameme TV tukenyitirira mathaga maitu turakurehera Mataha Festival kuria Juja Fairlands kilomita 2 umete Juja Town nyimbo shito iyo shito wago wito mathaga maitu Samido akuihurire Mataha Majahi Waithaka wa Jane akuihurire Mataha Majogo John Jage Joyce Wamama akuihurire Mataha Mamiji Kariuki wa Kiarotara DJ Debul mambo itakuwa mzuri kuigera ni 1500 na muri adu atano ne shilingi ngiri 6 hora tikiti waku kuhetokera star 672 star 55 hash oka turumanire Mataha maitu Magaino Gaita Kameme kayo kamwe tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Kagema 92.3 FM Kameme Kayo Kamoinge Kameme Kayo Kamoinge Riu tondu ni ndiraheirwo mucibito ucio wa gatonye wa mbuguo kimuonie no nginya ndimuonie kanyamu gaka tondu riu no hage mundu wina roho wa kumuthemenga awoha ari kanyamu ga gutuma nda yake hiuhe wigathe no manya ndenda atumariria kidogo ndio atumia kai na mtetemesa ora guna ndenda kurenga na kahiu ukimwene no korwo ni ukihurire ningi kwirire kaba ndinecirie ni kurakara wecirie ndi uhoro wa micibi ndecirie atiriri hihi wina kabato ni utigirwo nako hihi wina karimoti very good ndirenda tunyue cai wa macani ma LNT na turi hau ni ndirenda kuhe muthuri witagwo mucina wa Cumis Mineral Water pole ni gutigwo ni mami wao mami wao ni ahurukite na wakuria mwene ya Naikuru na nĩ njũĩ nĩ egũkorwo akĩnyandĩkĩra information makiria marĩtwa manyina wa mucina hi make no nĩ njũĩ akahurũke mũthenya wa Thursday koguo mucina wa Cumis Mineral Water na family yaku Keke na Ciangi Aida na family yaku yothe ngamuhe pole nĩ gũtigwo nĩ your mother na nĩ njũĩ nĩ ũkũhe more information no nĩ njũĩ mathiko nĩ mũthenya wa Thursday tũrĩ hau cacai kwenda tunyue ona cai wa LNT yes. Cai wa Ellen Premium Tea yes. Wenda kunywa cai mwega cai uranyotora ni cai wa Ellen Premium Tea o ni cai uthondekeka ne macani ma guku bururi-ini mathondekeirwo magathondekerwo guku magapakirwo guku magathurimwo makahitukio na magetikirikika wenda macani mega urekirwo tunini tu na makanyita wega cai urakunyotora ni cai wa Ellen Premium Tea na macani maya maronekana duka-ini yothe hakuhi nawe distributors ta Sam West distributors Enamo we urenda gukigura nigetha wikire duka-ini yaku nigetha wetio Ellen Premium Tea ndukendie gutiri ukiingira kuria wholesalers Visual Flames wholesalers Dagoreti Friendly 5 supermarket Ecomart supermarket Ijuja Fairmart supermarket Mwindi Mweusi na supermarket inge nyingi ni gukora macani maya ma Ellen Premium Tea ugenda ruko ona guitirwo hakuja hura na beno 0769 915 917 0769 915 917 tukauga Ellen Premium Tea majani chai halisi. Jose Kamau, nyinyi mnafanya nicheke kwa matatu, watu wanashangaa ni nini? Webu cheka hii motorere doreda mapresha. Wale ambao wanauliza kama Bishop askofu wamefika, hata ameniandikia baggage claim. Ate hale ha baggage tuthi tumorogote. Tukimorogota kwa baggage claim. Ndirarota ndirenda muno kuingira guku acabicore thabari yakwa ndi kiendera guoya ndari akinya tene oguo gutire kindu kiega ata wendo wa mundu na nyina wendo wa matuguo guo urora kahimberia you know na wendo wa maimu nduthiraga I tell you ona wakurohane atia nikio ndirakwira woka gatagate gaitu na atumia sisi tutapiga wewe risasi ya one rege na riu Star Soft Water Really Fabric Softener ina mutarariko maita mana makiria gutigirira ati nguo ciaku ciina mutarariko na munungo mwega uria wikaraga kana wikaraga muthenya mugima geria Star Soft Water Really Fabric Softener o mothe yonekaga na kuma bagiti ya 20 shillings tondu gutire wendo wa gutura ta wanyina na mundu you know you unajua ni kwa nini tunawafeed tukiwa tumewabeba alafu mnakuwa na connection kutoka mtu akiwa
kafitas. Si kafitas, hata kutafuta. Au nakimbia bwana. Ni fala nini? Tarisivi. Nilikuwa najaribu kujifanya mzuri. Hata kurisivu de. I tell ya. Na ndagĩka 36 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Mataha Festival. Mataha Festival Samedo agakwĩhũrĩra mataha ma njahi, Waithaka wa Jeni mataha ma njogu, John Njagi mataha ma gĩtheri, Joyce wa mama mataha ma miji, Kariuki wa Kĩarũtara mataha ma njogu, nake DJ Dibul atukanie mix ya mataha macio mothe na thutha mũtheri nĩ rwĩmbo na mwago ũrĩa ũgakorwo Juja Fairland Ground.